Itora ria Gatukuyu gicigo-ini mbunge gia Tũndũ ya Rũgongo nĩ rimwe rĩa matura maria moĩkaine na ngumo ya ũrebi mũkĩrũku, ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na waganu ũngĩ. Twĩke spa nene ya massage tũkae haha. Nĩtwega? Nĩ kumana na ngumo ĩno njũru ĩrĩa itũĩ merutĩire gũcenjia rũgano rwa Gatukuyu na njĩra ya kwambia kũhe yuthi itũra-inĩ rĩrĩ ũgĩ wa kwĩĩkĩra maũndũ, kothi-inĩ cia moko ta gũcinĩrĩra, gũthaka ũrugi hamwe na ingĩ. Kothi ici cia skills nĩcio cirateithia thikũ ici, tondũ maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ mawĩra matironeka ũguo. Ũtarĩ na skills nĩcio ciragũteithĩrĩria ũkahota kwĩyandĩka na ũkona wĩra na nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Kuna wengi hawana kazi, walimaliza shule kidato cha 4 hawakuendelea, na hii shule imefunguliwa hapa itawasaidia kujimundu kimaisha, itawasaidia na kuwapa zile sanaa zinahitaji ndo waweze kuendelea kwa maisha. Studying these short courses that will enable them to employ themselves. Kũringana na Mũgũri ũrĩa nĩ ũmwe wanyitĩte thabarĩ-inĩ ĩno, mbeũ njĩthĩ Gatukuyu marĩ na ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ mangĩheo ũhoti na njĩra ya kothi na gũtarwo ciĩgiĩ mũtũrĩre. Kĩnene gĩa kwambĩrĩria thukuru ĩno nĩ ũndũ wa kũnina drugs and that is alcohol na idleness ĩrĩa ĩ Gatũndũ North. Njohi ĩyo ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ gwitũ Gatũndũ North nĩyo ĩrehaga idleness na ĩgacoka ĩgatũma ayuthi aitũ maingĩre into depression, mũndũ mũtũrĩre wake aka give up naguo. Mũgũri na mwarĩ wa nyina merutĩire na kwambia thukuru ũyũ wa kothi cia moko ũrĩa ũrĩthomithagia anake na airĩtu kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na kwandĩka aruti a wĩra kuma gũkũ. Koguo nĩ ndĩramathingata mũno magerie merute kothi cia moko such as gũthondeka ndwara. Ndwara ici ndathondekerwo thĩinĩ wa college ĩno tũrarugũria mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkorwo wĩna taranda ta ĩyo. Kuma itũra-inĩ rĩa Gatukuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.